Muthenya ũmwe thutha wa mbũtũ ya Azimio gũtongoria mĩhang'o ya kũmatha kura mũromo-inĩ kwa mũnini wa president kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, Batuni ya Kenya Kwanza ĩhũndũrĩte kambĩini ciayo gũkũ na ĩkahungura Baringo na Nakuru kũria arũmĩrĩri ayo magetĩkĩra kũmĩteithĩrĩria ĩtonye thingira-inĩ wa iregi kiumia gĩũkĩte ikinyanĩria mĩbango ĩrĩa yarĩire ya gũkũria bũrũri. Mimi nataka niwaambie watu wa Nyanza, tutatembea na nyinyi katika serikali ya Kenya Kwanza. Serikali ya Kenya Kwanza itawajumuisha Wakenya wote na hakuna Mkenya atawachwa nje. The people of Uasin Gishu and Rift Valley will vote whoever they will vote for. They have decided they will vote for William Ruto. But even if there is one or two or three people who are going to vote for a different candidate, it is their democratic right, and we are going to respect that democratic right. We want to tell you there is no any winner. There is one winner in this election. And the winner is William Samoei. William Samoei. Munini wa president orĩtie arũmĩrĩri ake metĩkĩre kũhe ang'ethanĩri ake mweke meitũrũre na mendie mĩto yao hatarĩ gũkĩrĩrwo gĩthurano-inĩ gĩkĩ akĩnyitĩrĩra atĩ thengia ya kwĩyendia ta mũndũ ũrĩa ũgũcokia bũrũri wa Kenya mũkaro egũkorwo arĩ barothi wa thayũ, akĩũria Akenya makiranĩrĩrie thengia ya mĩrũgamo yao ya ũteti. Sisi tunakukaribisha huku kwetu kwa sababu sisi ni watu wangwana. Sisi ni watu tunaamini kwa demokrasia. Sisi tunaamini kwa sera. Sisi hatutishwi na sera ya mtu. Sisi tuko tayari kumsikiza kila Mkenya. And we can decipher what a good plan is from what a plan that is not so good. As they were blocking the stadium in Kakamega, here the maturity that has been displayed by Governor Mandago, by Governor Sang, and the people of this community must be applauded. Wakenya wameamua ya kwamba wataishi pamoja. Hakuna siku moja tutapigana kwa sababu ya uchaguzi. Tutaenda kupiga kura, yule hatutaki tutamkataa, yule tunataka tutampigia kura. Uasin Gishu mmeamua. Batuni ya Kenya Kwanza nĩnyũrũrĩtie mũhuhu atĩ he Akenya marahahũrwo makĩrwo ihinda rĩa gũcoka kũrĩa moimĩte nĩ rĩkinyu, na ĩrenda president etĩkĩre kũnyitanĩra nayo kũrutũrũra na kugĩrĩria arĩa maratambia mũhuhu ũyũ ũrĩa ũrerĩkana ũtuthũrĩte wagagu icigo-inĩ imwe cia bũrũri. Kwa sababu Kenya hii tumeamua itakuwa ni Kenya. Haiwezi tena kuwa na fujo kwa sababu ya mambo ya siasa. Haiwezi tena kumwaga damu kwa sababu ya siasa. Tutasimama pamoja. Sisi ni watu tunaoheshimu demokrasia na sisi tutatembea na Wakenya wote. Na ningeomba zile siku zimebaki muendelee kunyamaza na kukimya, ndio hii kura tuendelee nayo na tumalize. Tumekubaliana? Hata mkichokozwa, hata mkiambiwa nini, mkuwe watu werevu. Hawa watu wamekwama. Hata rais jana amekubali ya kwamba yule atashinda ndio atatangazwa na ndio ataapishwa. Na kwa hivyo uchaguzi umeisha, na hatutaitikia watu wachache wapiganishe wa Kenya kwa sababu ya siasa. Kama wamelemewa na mawazo wakwenda nyumbani. Nisione mtu anafunga kitanda ama mattress ati anaenda Kisumu kusikia vile kura inaenda. Ukiwa Mjaluo wa hapa, wewe unafaa kwa Uasin Gishu na upige kura hapa na tutakuwa na amani ya kutosha. Munini wa president na mutirithia wa Rigathi Gachagua mateterithĩirie arũmĩrĩri ao atĩ marĩ na mweke wa mũmwe wa kũgathĩka gacũmbĩrĩ-inĩ ga thirikari ya ikereka rĩa gatano, atongoria mataũkĩirwo wega nĩ mathĩna ma Mũkenya na kũrĩa kĩhonia kĩngiuma, ĩndĩ ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩra wona aikia a kura metĩkĩra kwĩyumĩria kwa ũingĩ gĩthurano-inĩ kĩa mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte na kura iria nyingĩ macikĩrie mwahũ ũyũ. Sema earthquake! Muthenya wa rũciũ kambĩini cia Kenya Kwanza cikarorio kĩrĩma-inĩ kũrĩa mwahũ ũyũ ũtanyĩtwo kwambĩka kambĩ ya thikũ igĩrĩ ĩrutĩtie na Nyĩrĩ na Mũrang'a. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.